Ndakwire murata na muthikiriria rugaro mana muthenya goco kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana. Turathie na mbere na urutani uria turi naguo, urutani wa uria twagirwo ni gukorwo tugitungatira Ngai. Ngai ni atwitite tuhana ta ciana ciake tutuike a kumutungata, tumuteithie thiini wa miturire itu kuhitukira maundu maria twikaga, kuhitukira mawira maitu, ona tumutungate. Ngai ni atwitite tondu na togutita atwitite ni atuhete iheo ngurani ngurani twagirwo ni gucihuthira tukimutungata. Ndiramenya turatura mahinda uhoro wigie gutungatira Ngai utekirirwo na wagite gwikirirwo ni tondu wa riri. Kwina andu marahenia andu aria angi, kwina andu maratake advantage ya andu aria angi. Urwakwa wa gwitikira Ngai ni wingihite muno kinya andu magakinya handu makeuria, does it pay to serve God? Uhoro wa gutungata Ngai ni urira umirio na ni andu aingi manakinya handu makeuria gutuika muthingu guteithagia na ki. No reke ngwire turia tukoretwo tugithoma ni kuri na umithio wa mahinda maya na mahinda maria magoka. Ndicuria riu twake ambai mumathe wa thamaki wa Ngai no thingu waguo na maundu maya mangi me mothe ni mukuongererwo. Uguo my brother na my sister, turakumiriria tugakwira ati Ngai ni apararagia ciana ciake aria mathura kumutungatira na aria mathura kwineana kuri we nigetha matuike a kumutungata. No wikino ni turarora uhoro wigie mogwati magutungatira Ngai. Ni kuri mogwati twikaga agwithirima kana twigiagira tukiaga gutungata Ngai na muoroto uria wagiriire. Tariu uhoro wa hinga thiini wa gutungata Ngai ni ugwati ukoragwo wi muritu muno na ni muru muno, na andu aingi manethirima mutino magakora mari mathina-ini ni undu wa hinga. Na hinga wambagiriria atia? We Ngai ni akuhete gift yaku na Ngai ni akuhete grace yaku na Ngai arakwira atiriri, ni ndagwitire uparite thiini wa grace yaku, uparite thiini wa gift iria akuhete, tiga gucuthiriria uria andu angi mareka. No riu maita maingi tukenda kwikerekania ona ni no hunjira pastor witu ahunjagia na iwe ni uramenyaga nduri na mwito wa pastor ukambiriria kuhunjia, no nyine uria ng'ani ainaga na ni uramenya nduri na kiheo kiu gia kuina ukambiriria kuina. Ni wega tumenye ati Ngai atuhete individual gifts. Ni kuri mundu wahetwo gift ya kuheana. Actually maandiko mamwitaga the son of encouragement, netagwo Barnabas. Barnabas thiini ibuku ria atumwo ari muheani na arathimaga kanitha wa Ngai na kuheana gwake. Na gwiciria andu ni magegagio ni kiheo kiria Barnabas ahetwo ya gutungata. No mwe uria wagegirio etagwo Ananias akiuga mundu ni ara receive credit nyingi muno, no na mahi maria arahurirwo, no ni andu mararia guku no Barnabas ona ithe no twiki uriekaga matiari na murigo na unfortunately magiciria ni megwika take. Ucio ni gutwitaga hinga. Ni uramenya undu ucio ndumanite na thiini waku, ndurawika tondu Ngai ni akupromptio wike, no ugathie na mbere ukawika. Uhoro ucio no ukurehere thina. Ni toi uhoro wa Anania very well riria athire kuri Petro na unfortunately ndari na grace ya kuheana mbia ciothe riria ari na Barnabas uyu agitigiria. Yorio na Petro akiuga icio nicio twi nacio, na unfortunately ucio no akoste muturire wake no gikoste mutumia wake. Tuthoma thini kuri atumwo 5:14 atiriri, Kenya bili mwini wa gatatu wa atumwo 5. No Petero akimuria atiri, Anania, niki ngoro yaku iyuritwo ni shaitani uguo ugatuma uhenie roho mutheru na ugetigiria mbeca imwe cia iria withetie githaka riria utarakiendetie ri githi gitirari giaku, na thutha wa gukiendia ri githi mbeca itirakiri o ciaku wike nacio o uria ukwenda. Ureciririe gwika uguo niki? Ti andu uhenetie no ni Ngai. Riria Anania aiguire uguo ri akigwa thi na agikua, na andu aria othe maiguire uria kwahana makiyurwo ni guoya. No twithirime mutino na twikore thina-ini tungigeria gwika uria andu angi mareka, tondu hi ni turona ta maratio muno, ni turona ta maragaithiririo muno, ta maraheo a lot of credit na nduri na grace iyo. My brother, my sister, tungata haria Ngai akuhete grace. Angikorwo grace yaku ni kuina ina, angikorwo grace yaku ni asharin asha, angikorwo grace yaku ni hospitality guteithia andu a Ngai, do it. Don't envy uria andu aria angi mareka, tondu wahota gwikora wi thina-ini, withirime mutino,
wikore unfortunately maundu maku handu ha kwambarario ni kugwa ragwa tondu ni wekire undu ndumanite na ngoro yaku no wekire andu aria angi maragika ukiuga nawe no wike. Ngai arotuteithia na tuhe ngoro ya gutungata tutari na uhinga. Reke tuhoe. Tũgucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku na watũrũithia watũtara atĩ nĩ wega gũtungata no tũtungate na ngoro yumĩranĩte, ngoro ĩtarĩ na ũhinga. Maita maingĩ twaneka maũndũ tondũ nĩ marekwo nĩ andũ arĩa angĩ, tukona hihi ta maratuĩka popular, ta maraheo gĩtĩo gũtũkĩra na tukaigua twĩ tempted gwĩka ũguo. Mwathani tuteithie, ututeithie kuiganira thiini wa gifting iria utuhete, tuteithie gwika maundu uria ugera tutuike a kumeka, no tutigeke maundu tondu andu aria angi ni mareka. Ananias ni ekorire mutino-ini tondu ni ekire undu tondu andu aria angi ni mekaga, no ndari na grace iyo. Tuteithie tugutungate uria wiguiririe ithue na uria tuteithĩtie gukumenya thiini wa Kristo Jesu. Ni twagutiana ni twagucokeria ngatho korore hamwe na ithuĩ tũrĩithie no twĩka wega mũthenya ũndũ wothe thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Kuga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, ona thengio nĩ ũndũ wa comments ciaku, thengio nĩ ũndũ wa gũshare message na gatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai wa muoyo akũrathime, agwĩke wega na gũtuge ngũririkanie oro rĩngĩ wĩ kĩrathimo kĩa magegania. Tidia thayũ nĩ ngwendete na asante sana nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Thank you.